Mathaini ma kiroko itũra-inĩ rĩa Barako kaunti-inĩ ya Wajir nĩ bĩndĩ rũrĩrĩ rwa Ajuran rũrabarĩrĩria mambura ma kwamũkĩra mũtongoria wao. Na rĩrĩa Sultan Abdullahi arakinya akamũkĩrwo nĩ mũbĩrĩga Wajir na nyĩmbo na ngemi ĩrĩ ta njĩra ya kuonania nĩ mamwamũkĩrĩte arĩ ta mũtongoria wao. Watu na watii yeye, wamheshimu, watii, na lazima jamii ionekane imebadilika kutokana na vile ilivyokuwa mbeleni. Mkitaka kuona maendeleo, mkitaka kuona direction, then lazima ni wajibu yetu ku make sure that sultani yetu tunamheshimu na tunafuata maagizo yake. Rũrĩrĩ rwa Ajuran nĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ithatũ nene iria ciikaraga kaunti-inĩ ya Wajir kuma o mwaka-inĩ wa 1877. Kũringana na wĩtĩkio wa rũrĩrĩ rũrũ, abeani ma mũthĩgi igongona-inĩ ta rĩrĩ nĩ kuonania ũthamaki nĩ ũcenjetie, kuona mũthĩgi ũyũ ũkoretwo wĩigĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 130, na rĩu ndũrĩrĩ ciothe inya ciĩrĩgĩrĩirwo kũbeaga mũtongoria ũyũ mataro maũndũ-inĩ ma bata. Uwe ni sultani wa kuleta uadilifu katika Wasomali. Ile sultani ya kupuuza mambo ya ukabila katika Wasomali. Hii mawaidha ni mawaidha mzuri, ni kitu tulete kwa jamii manufaa, mambo ya usalama, mambo ya unity, mambo ya umoja kila mmoja. Thutha wa mambura maya maithomo rĩu merekeirio kũrĩ mũtongoria ũyũ agĩtanywo gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ ici. This institution will help even the government. If this is strengthened, I think our people will live in peace and unity. Abdullahi augĩte gũtigĩrĩra andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mamũkĩra mathomo to magũtwarithia na mbere ũndũire, no ĩndĩ nĩ nginya maũndũ mothii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.